Amaritwa ninjitagwo Ngishabe wa Munyiri, ndi Munjiro wa Mbale ya Kaigi, marika meri mawathani ndi wa Mwangi. Guku ni gwitu ni kuo Munyu guku, na mucii uyu turi guku ni kwa mutumia wetagwo Wathogo Lucia, na tugite guku gucaria kihonia kia mwanake na muiritu matekuiguana, muiritu akorira guku gwa cuwe, na twagiuka nigetha tuhote guthondeka mucii ucio. Nitwaikara thi na athuri na atumia na nitwacaria kihonia na nikioneka. Kihonia kiu nigiatuika nimegucokanirira mathie mathondeke mucii wao, na matukenia muno tondu ti maundu manene mauma namo, no ni tundu tunini turia andu macungucaga hanini uguo makahitania nondu ringi ni andu anini. Maundu maya ni maroneka kundu kwingi muno, no riu twakiuga ithue twirutire twehetwo guku ni ithe wa muiritu wetagwo Waweru wa Cira, niwe uratwirire twikare thi ario ekuraya we, na ithe wa mwanake aumaho na auma na athuri begukite nao, na ithuĩ tuma na athuri mwena wa Waweru ahana tari ithe wa muiritu uyu, na maundu ni moka wega ni magira, na nimegucokanirira mena ciana ithatu nigetha mahote kurera ciana ciao na make mucii wao, na twakena muno nundu wa maundu macio. Thengiũ.